Tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 23 mũthĩ nĩ mweri ithano mweri wa gatandatũ nĩ mũthenya wa gatatũ na maya nĩmo me ngathĩti-inĩ. Tukĩambĩrĩria na ngathĩti ya Gĩthweri bũrũri-inĩ yambĩrĩirie na ciugo ici: juhudi ziimarishwe kukabili maradhi ya kiakili. Kenya inajizatiti kupanda miti ili kukabili tabia nchi. Shule za umma zibuni njia za kisasa za kuondoa takataka vichafuzi mazingira. Serikali isikilize ushauri wa wataalamu. Mwanachuo aliyempiga polisi ashtakiwa kwa wizi wa mabavu. Wakazi waandamana kupinga ongezeko la uhalifu. Pendekezo la Gavana Gladys Wanga kujenga makao makuu ya kaunti laibua mdahalo. Muganda aliyetoroka kizuizini akamatwa mafichoni Mwea. Machakos, Kamene azindua usambazaji wa taulo za hedhi. Ongezeko la watoto wa mitaa latishia usalama Turkana. Vigogo chipukizi watikisa UDA na ODM wakijitafutia umaarufu. Mahakama yapokonya mjane usimamizi wa mali ya mumewe. Muguka, serikali kwenye njia panda baada ya magavana kukaa ngumu. Wasiwasi, jamaa wakikosa kudai miili Shakahola. Mfumo wa kununua token uko shwari sasa, KPLC kutangaza. Kaunti hazijapokea bilioni 100 mwaka wa kifedha ukifika tamati. Wabunge wa Kitui wazozana na bintie Ruto Shalin. Serikali sasa kupima mchele unao ingia ichini. Kataeni ushuru katili, wabunge waambiwa. Nohorosio niguo hetwo warie gatheti ino na ukandikwo magoti maria marakiongererwo ma maguta, mugate, gari, besa mugutumana kuruta na ginyagia igoti ria plastiki, na ikandikwo ushuru mpya ni sumu. Miongoni mwa aina za ushuru zinazokataliwa ni ushuru wa mafuta ya kupikia, mboga, mkate, magari, huduma za kifedha na mazingira. Zaidi ya mashirika 500 yamepinga aina mpya za ushuru zilizo katika mswada wa fedha wa 2024. Haya, maria me gatheti-inĩ iria ndĩ nacio. Na ndĩna gatheti ithatũ rũcinĩ rwa mothe. Gatheti ya Daily Nation rũgano rwa page 1. Gatheti nĩ gatarĩria ndeto ya kĩeha mũno. Gatheti ĩno rauga anatomy of a sick nation. Bũrũri ũyũ wa Kenya kwĩna thĩna mũnene, na thĩna nĩ atĩ gũtirĩ na ndawa thibitarĩ-inĩ ciothe. Bũrũri wa handũ wa rũma thibitarĩ ciothe cia mũingĩ. Ũyũ nĩ ta bũrũri mũrwaru tondũ ndawa cia bata gũtirĩ. Andũ nĩ mathiĩte na mbere na gũthinĩkĩrĩra, angĩona no tuge nĩ magĩhororokeire, ona angĩ no tũkiuge nĩ magĩkuĩte nĩ wagi wa ndawa. Kũratuĩka gũtirĩ njanjo, nĩ kuga atĩ ciana cia ngenge irĩ hatĩka-inĩ. Gũtirĩ ndawa cia kũgitĩra na gũthaitĩra ũrũrũ wa mũrimũ wa HIV, na ciana cia ngenge iria ciarĩtwo nĩ atumia arĩa mena germs cia mũrimũ wa HIV. Ciana ici irĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa HIV tondũ gũtirĩ ndawa ĩyo ĩkoragwo ĩkĩheo ciana nĩgetha matikanyitwo nĩ mũrimũ wa HIV kuma kũrĩ manyina. Gũtirĩ ndawa cia ruo, ndawa cia andũ arĩa makoragwo mena mathĩna ma cukari gũtirĩ, ndawa cia ironda cia nda gũtirĩ. Nĩkĩ? Thirikari nĩ yanyihirie kĩgĩna kĩa ũgũri wa ndawa na kĩgĩna kĩa ũgũri wa njanjo. Maya nĩmo maũndũ marĩa matũmĩte bũrũri wothe gũcoke gũtuĩke gũtirĩ ndawa. Kĩũndũ gĩa kĩeha mũno. Kĩũndũ kĩratarĩrio nĩ gatheti ya Daily Nation, gatheti ya People Daily. Gatheti ĩno ĩratarĩria ũrĩa mbeca cia mũgayo wa ũteithio wa gĩthomo kĩa university, mbeca ici ikoragwo ikagayanio nĩ thirikari. Haha nĩ handũ hangĩ andũ makoretwo magĩkaya, arutwo nĩ makoretwo makiuga atĩ matiragunĩka mũno, na angĩona nĩ kũratuĩka nĩ makoretwo mena mũrigo nĩ ũndũ wa gũkorwo no mũhaka merĩhĩre bithi. Gatheti ya mũthenya wa ira nĩ ĩratwĩrĩte arutwo rĩu nĩ matiganĩirie kothi iria mathiĩte gũthomera, iria makinyanĩire gũthomera, tondũ amwe nĩ marekora matingĩhota gwĩkinyĩria ũrĩhi wa bithi ici thikũ ici. Nĩ ũndũ wa model ĩrĩa yarehirwo nĩ thirikari ya Kenya Kwanza. To nginya ũheo ũteithio wa kĩmbeca nĩ thirikari ona gũtuĩka nĩ waiki ihoya. No gatheti nĩ ĩratarĩria how varsity student loans will be shared, kana ũrĩa mbeca ici cia ũteithio wa gĩthomo kĩa university irĩgĩcoka gũtuĩka nĩ kũgayanio. Gatheti ya The Standard rũgano rwa page 1.
gatheti no rega kwina watho kana tuge kwina mwerekera mweru wigi uritu wa wira wa githirikari na haha andu aria tungiuga ni igota ni megwika mamurikitwo andu aria matarutaga wira wikene thiini wa utungata wa muingi mahota gwikora makibutwo mawira ona gutikana aria makirutaga wira wega aya ni mariheagwo ngoga na magagicoka gutugirio na kugathiririo kwina kiundu giki kieru na ni kiundu gitariirio ni munene wa utungata wa muingi na president ni arikoragwo ena uge munene wigi mirutire ya wira thiini wa parastatals na honge ingi cia githirikari iyo ni ndeto iratabũrũkio nĩ ngathĩti ya The Standard ngĩambĩrĩria na ngathĩti ya Daily Nation ndeto ĩno ya wagi wa ndawa no ririkane bengi ya NCBA nĩ bengi ya gũkũ bũrũri-inĩ ĩno nĩ bengi ĩragũteithĩria we mũhũri wa biacara mena mũtaratara wĩtagwo wa Asset Finance ũngĩingĩra gũkũ nĩ ũkwĩrwo ũrĩa ũngĩgunĩka ngathĩti ya Daily Nation gatheti no rega gwĩ thĩna mũnene na nĩ thĩna mũnene mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na thĩna nĩ atĩ gũtirĩ ndawa cia bata itikoretwo ciĩkuo na gaka nĩ kaũndũ gekĩrĩte arwaru hatĩka-inĩ nene amwe rĩu ona me ũgwati-inĩ wa gĩkuũ ndawa hakuhĩ ciothe cia bata gũtirĩ imwe cia ndawa iria ciagĩte nĩ ndawa cia kũgiria ciana cia ngenge kũnyitwo nĩ germs cia mũrimũ wa HIV kũingĩ nĩ kũratuĩka nginya pain killers gũtirĩ antibiotics gũtirĩ ndawa iria ciĩtagwo antidepressants ona ndawa cia mathĩna ma ironda cia nda gũtirĩ oho na arwaru wa mũrimũ wa cukari mehairwo tondũ ndawa cia cukari ona cio gũtirĩ oho thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ nĩ kũratuĩka gũtirĩ nginya ndawa cia kũgonia arwaru nĩgetha mathĩnjwo ũguo nĩ kuga arwaru arĩa mabatiĩ gũkorwo magĩthĩnjwo na ihenya hihi ona nĩgetha mĩoyo yao ĩcoke gũtuĩka nĩ ĩgũtharwo emergency surgeries arwaru ta aya matingĩthĩnjwo tondũ matingĩgĩthĩnjwo matacokete kũgonio na kũratuĩka aya nĩ arwaru maikarĩte oro ũguo macũthĩrĩirie gũtarĩ ũteithio mangĩona aingĩ mahota gũthinĩkana o metereire kuona kana hihi nĩ megũgĩkorwo magĩtwarwo thieta nĩgetha mĩoyo yao ĩcoke gũtuĩka nĩ yahonoka na ona ũndũ wa kũgegania rĩu nĩ atĩ ona cindano gũtirĩ o rĩrĩa nginya njanjo cia ciana kũratuĩka rĩu nĩ ithirĩte kũndũ kũingĩ njanjo cia ciana gũtirĩ bũrũri-inĩ wa Kenya mathĩna maya mothe marehetwo nĩ wagi wa mbeca na ti mbeca bũrũri wa Kenya ũtarĩ nĩ mbeca cianyihĩirio maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na kũratuĩka ona cianyihio icio nyinyi ciatigirwo igaikara mũno itarĩ irarekererio ũguo mathĩna maya magagĩthiĩ na mbere na kwĩhĩrĩria ũguo ndawa ciothe igathira gũtarĩ mbeca cia gũtuĩka atĩ ndawa ingĩ no igũrwo oho nĩ ũndũ wa mĩbango ya ũgima wa mwĩrĩ kũnyihĩrio mbeca ngathĩti nĩ ĩratarĩria kũiga kwĩna mathirĩ manene kũrĩ honge cia bata cia ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ na kaũndũ gaka nĩko gatũmĩte tũimwo ndawa imwe cia bata ona nĩkĩo ũraigua ciana itirĩ na njanjo tondũ twĩna mathirĩ ma honge iria itũheaga maũteithio ma njanjo koguo honge ici itingĩhota gũtũhe njanjo nĩ ũndũ wa mathirĩ maya twĩna mathirĩ ma rũhonge rwa UNICEF na twĩna mathirĩ ma rũhonge rwa kĩmabũrũri rwa njanjo rwĩtagwo Gavi nĩkĩo thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ ona ndawa cia ruo ndũngĩona ciana itirĩ njanjo arwaru arĩa matarĩ na ũhoti aya no gũkaya marakaya matoĩ na kũmekũrora na matoĩ thĩna ũyũ ũgathira rĩ na thĩna ũyũ kũratuĩka ona thaa ici ũguo gũtirĩ na mũbango ũĩkaine thĩna ũgĩthiĩ na mbere na kũhĩrĩria ona thaa ici gũtirĩ na mũbango ũĩkaine hĩndĩ ĩrĩa thĩna ũyũ kũngĩgĩcoka gũtuĩka atĩ nĩ ũkũrũmbũiyo kana ona gũtirĩ na wĩhoko atĩ thĩna ũyũ nĩ ũgũgĩkorwo ũgĩthira na ihenya no minister wa ũgima wa mwĩrĩ etagwo Susan Nakhumicha nĩ aroiga mathĩna maya atĩ marehetwo nĩ supply chain ya ndawa gũkorwo ĩtakinyanĩire na koiga atĩ ndawa imwe nĩ itanyĩtwo gũkorwo igĩkinya bũrũri-inĩ wa Kenya kwambĩrĩria kiumia tũrorete nĩ kuga angĩgĩkorwo wĩ mũrwaru na nĩ ũrabatara ũteithio wa naihenya wĩre mũrimũ weterere nginyagia kiumia tũrorete nĩgetha ndawa igĩkorwo ciagĩkinya Nakhumicha ona nĩ arakararia akoiga ndawa icio irerwo atĩ cia kũgiria atumia arĩa mena HIV matikagwatie ciana mũrimũ atĩ ndawa icio ciĩkuo na akoiga andũ matige kwaria ndeto iria itarĩ atĩ ndawa ici ciĩkuo na kwĩna ndawa cia kahinda ka mĩeri 15 no ngathĩti ĩno yaigua uge wa minister ĩrathire gwĩka ũthuthuria nĩgetha ĩmenye kana nĩma ndawa ici nĩ kũrĩ na ũthuthuria wa ngathĩti nĩ ũroiga either minister nĩ kũhenania arahenania nĩgetha hithe thĩna na hithe ũtingia ruo rũkoretwo wĩ thĩinĩ wa thirikari na thĩinĩ wa ministry yake kana minister ndakĩmenyaga maũndũ marĩa makoragwo thĩinĩ na magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ministry ĩno ya ũgima wa mwĩrĩ kana hihi ona maũndũ macio merĩ akorwo nĩ kũhenania arahenania na akorwo ndamenyaga maũndũ ũrĩa makoragwo magĩthiĩ thĩinĩ wa ministry tondũ ngathĩti ĩno yeka ũthuthuria nĩ ĩronire nĩma gũtirĩ na ndawa cia kũgiria ngenge kũnyitwo nĩ germs cia HIV ciumĩte kũrĩ manyina ngathĩti ĩno yathiĩ kũrĩa Thika Hospital mũno wa Gatundu South irakorire andũ makinyĩte thibitarĩ na andũ marakinyĩte thibitarĩ ruo rũgĩtema o mathiĩte gũtanya ndawa ici no andũ aya othe maretereire ndawa gũtarĩ tondũ na matinaheo ndawa mathaa marathiĩ gũtarĩ na mwĩhoko atĩ ndawa ici nĩ ikuonekana
mutumia omwe ni aregaga ati na ari thiko yake ya gatatu kimurutio ya guthie thibitari gwetha ndawa ici na mahinda mothe athiete gwetha ndawa ici ndakoretwo agiciona mutumia ritwa riake rikaheanwo Njeri ritwa riake Hassan no agetwo Njeri aciarirwe na thina wa HIV no riwe na kana kanini gaka ni kana ga ciumia igiri na ni aracaria ndawa nigetha kana gaka gake ga ciumia igiri gatikanyitwo ni germs cia HIV kuma kuri we ririkana mwana hindi ria ciaro ni mutumia wina HIV no nginya akorwo akiheo ndawa ici nigetha mwana uyu nake ndagacoke tuika ni agwatio murimo uyu na mwana uyu no akorwo akiamukira murimo uyu kuma kwe nyina agiko ni undu wa mathina maria kana maundu maria mangi ona hi mwana uyu gwicoka gutuika ni ekuonga kugu nikio ciana ici heagwo ndawa no ndawa ici ni kuga gutiri atumia amwe ni undu wa mathina maingi na ni undu wa gwikorwo matingihota kwigurira iria riria ritagwo ria formula mahota kuongithia ciana ciao ni kwaga wiki ungi ona mena thina uyu wa HIV na ngatheti ino no iracokire guthie kundu kungi na guothe irakora gutiri na ndawa ici ataramu riu ni maretikana makoiga githina giki kiahota gwikia ciana makiri cia ici cia ngenge thina-ini wa gukorwo ikinyitwo ni thina uyu wa HIV munene wa newborn unit Pumwani Hospital etagwo Dr. Muthoni Ogora ni aroiga arwaru magana ni makoretwo makimomoka thibitari-ini no magetha ndawa ici cia ngenge cia HIV no ndawa ici gutiri no riu thina ni ati icio cia HIV ni turakirwo gutiri no na njanjo gutiri ciana cia ngenge ni kuratwika ati nyingi ni cikaire oro uguo itari iraheo njanjo cia bata ngatheti ni roiga ati ni undu wa unyihu wa njanjo ciana itanyihire milioni 1.6 itiri iraheo njanjo cia bata ni kuga miturire ya ciana ici ni thiete na mbere na gukorwo iri hatikaini ta njanjo ya bata itagwo ya BCG iyo ni yathirire tene na thina uyu wa wagi wa njanjo kuratwika ona ti thina mweru o kuma mieri igana na mihituku ta mweri wa kana ni kwari na unyihu wa njanjo no riu thina uyu thiete na mbere na kwehiriria tondu maya ti maundu macokire kurumbuyo ni thirikari riboti ni roiga ati namba ya ciana iria ciahetwo njanjo mweri ucio wa kana namba ino ni yacokire thi tondu aciari mathiaga gwetha njanjo no metha njanjo magacoka guciaga na kuma hindi iyo thina uyu uthiete na mbere na kuhiriria riu ni kuratwika kwi njanjo ithirite biu ona ungicietha ndungiciona guku bũrũri-inĩ wa Kenya mundu wethaine kure kwa ministry ya ugima wa mwiri ni aroiga ati thirikari ya Kenya ifati gukorwo ikirira ciringi bilioni 1.5 nigetha UNICEF na Gavi nacio ikorwo ikirekereria uteithio wacio wa ciringi bilioni 8 haha njanjo ririkana he kigina kiria thirikari ya Kenya irihaga kigina kinini nigetha honge ici cia UNICEF na Gavi nacio icoke irugamirire kigina kiria kingi no thina ni ati Kenya kigina giki kinini ifati gukorwo ikiriha Kenya ndirihite uguo nacio Gavi na UNICEF igageikara cietereire tondu no mwaka muruta kigina kianyu nigetha na mamurutire kigina kiria kingi tutie twaruta kigina gitu na kuratwika ta kuria kwa Gavi Kenya ni ifati gukorwo ikiriha kana itagio o gikiro gia 20% Gavi nao makirugamirira 80% na haha niho tukoragwo twina uteithio wa njanjo 20% yo ni kindu ciringi bilioni 3.6 mbeca icio ona cio Kenya ndiriraриha uguo twikirite ciana makiria ma milioni 2 ugwatini wa kunyitwo ni mirimu ene gicoka gucungereria mathina thutha-ini ona ciana imwe no ikue ni undu wa kiundu giki gitakinyitie ciringi icio ndagweta ciringi bilioni 4 no ni kuratwika ati njanjo cia thira biu thirikari ni iroete na yo ciringi bilioni 1.2 ici mbeca ni iroetwo iratumwo kuri honge ici ndagweta international ni undu wa emergency procurement ni marendaga kugura njanjo na ihenya maratengeraga hindi ira njanjo iri ikiria guthina riu thirikari ni kuratwika iratinda thimu-ini ikiuga ndawa ici ihanyukio na ihenya tondu gutikire na ndawa no thina uria wiho ni ati hena utigiaru na ni kuratwika ati thirikari yaga kuriha ciringi bilioni 1.5 Gavi ni kweheria mubango-ini wa guteithia Kenya maundu-ini maya megie njanjo tha icio gukuratwika twina thina ni kwaga kuriha kigina giki kinini ndatariria gikiro gia 20% nigetha tuheo njanjo no ucoke ugecirie kungigitwika atia Kenya hindi iria ingicoka gutwika ni ehererwo ni ruhonge ta ruru rwa Gavi na Kenya ni erwo itwarithie na mbere maundu-ini maya ma njanjo ici ciothe angikorwo ni turaga kigina giki kinini mathina no wicokire gutwika ni mahurwo maita kungicoka gutwika tutikuheo uteithio uyu wa njanjo ni undu wa kwaga mbeca ici nyinyi tubatie gukorwo tukiriha riboti na maratathi ma thirikari ni maronania ati Kenya ndigurite njanjo cia tetanus iria itagwo DPT njanjo ya tetanus ndiguritwo kahinda ka mieri 10 njanjo ino ngithie thibitari ciothe cia muingi njanjo ino ndungimiona oho gutire kuroneka njanjo cia murimo wa TB icio kuratwika ni ciathirire na ni cikarite kahinda gutari na njanjo cia murimo wa TB oho ningi ni kuratwika ati gutire na njanjo ya murimo wa polio gutire njanjo ya githuku gutire njanjo ya murimo witagwo wa HPV ino heagwo tuiritu gutire njanjo ya murimo wa malaria na gutire njanjo ya murimo wa yellow fever
Bururi ubatie gukorwo wina stoko ya njanjo ya kahinda ka mieri 8 no abitha ministry kuratwika meroreire oro ogwo njanjo igithira na igithira biu nginya turakinya haha kuracoka gutwika gutire njanjo oro naki ona ni kurerwo ati njanjo iria itigarite nyinyi itingithie kahinda gacio mekirite 8 thirikari ni yanyihirie budget ya njanjo kuma ciringi bilioni 2.6 nginyagia ciringi bilioni 1.2 kuma 2.6 billion nginyagia 1.2 billion nikio Kenya yacokire kuremwo ni kuriha UNICEF na tugicoka kugia na thire wa Gavi nikio maundu maya ma dawa magana nikio muno makeria turaria uhoro wa wagi wa njanjo tayari county 27 bũrũri-inĩ wa Kenya gutire njanjo oro naki na kuratwika county ingi oro ta icio gutire na dawa ingi cia bata arwaru bũrũri-inĩ wa Kenya othe no gukaya marakaya hindi ya madagitari marare mugomo maya ni maundu mamwe maroigaga gutire na maundu makinyaniru megie ugima wa mwiri andu meciragia madagitari mararia o uhoro wa mishara githie na mbere na gatheti ino ya Daily Nation. MPs ni merite PS wa githomo kia iguru etagwo Beatrice Inyagara ni mamwirite herie marwa mothe ma witani wa university oginya hindi ria arutwo maricoka kumenyithio na merwo wega bithi ni cigana mabati gukorwo makiriha kaundu gaka gatirataragirio wega arutwo hakuhi ngiri 20 mwaka muthiru matioire mieke iria mahetwo guthie guthoma githomo kia university aya ni metitwo na magatumirwo marwa no matioire mweke wa guthie guthoma university na MPs ni maroiga giki giothe ni githina kirehetwo ni mutaratara mweru wa funding uria warehirwo ni thirikari ya Kenya Kwanza muungano wa giuteti wa Azimio ni urega model eno ya uheani wa mbeca cia githomo kia university ati eno ni model ya guteithia andu aria mangirwo mena mbeca no aria makoretwo magithinikana ni arutwo aria mangitwo athini aria makoragwo mehocetie hari uteithio wa githirikari nigetha mathii na mbere na githomo kia university chairman wa kamiti ya githomo thini wa kamiti ya bunge tago Julius Meri ni aroiga ati ni marekete uthuthuria na mathi universities ni maronete ati nginyagia gikiro gia 15% ya arutwo aria metitwo guthie guthoma githomo kia university matikoretwo magithie ni undu wa maundu maya mothe na ciagago ici cia gutwika ati arutwo matiraheo urugamiriri wikiene wa kimbeca ni thirikari Riu ni undu wa kuremwo ni urihi wa bithi arutwo amwe kuratwika ni matigite mathomo aingi ni mambiriirie magicoka kuona matingihota gwikinyaniria maundu megie urihi wa bithi aingi nao ni makoretwo magicenjia kothi iria makinyaniire gwika ona kothi imwe mambiriirie magacoka gucicenjia tondu ni makoretwo magithie na mbere na mathomo no me gatagati-ini makona matingihota kuriha bithi ya kothi ici metirwo oririkane kothi tikirihagio marihi mamwe arutwo anyinyi muno nio thiku ici maraheo uteithio wa kimbeca ni thirikari na gwikia ihoya ria kuhoya uteithio wa kimbeca nigetha uheo rugamiriri wa kimbeca ni thirikari to nginya uheo uteithio ti andu othe maraikia ihoya maracoka gutwika ati ni megwiteithio ni thirikari thina ni ati arutwo magitwo guthoma kothi ici cia university ni marerwo kothi ino irarihwo mbeca cigana no matirerwo ni mbeca cigana megwikorwo makirihirwo ni thirikari na iria megwikorwo makirihira nikio amwe marambiriria kothi imwe magacoka gucitigira gatagati ni kuona bithi icio matingihota gwikinyaniria kothi cia degree cia raithi muno ni kindu ciringi 144 oro mwaka no kothi imwe ciegoro muno ta aria makorwo magithomera udagitari kothi ici ni irihagwo ngiri nginyagia 760 oro mwaka mwana umite family thini ndangiona ciringi icio 760 na hindi tutirari uhoro wa mahuthiro maria mangi ta accommodation ya arutwo aya nikio raigwa he mwana hihi kana murutwo wititwo guthoma kothi ya iga iguru no riu agacoka akarora akona ndangihota marihi maya ma bithi arutwo amwe aria makinyanire gwika degree riu na ni mambiriirie gucuka thi magathomera kothi cia diploma tondu hau niho mangihota kwirihira kiundu giki giothe kigie uteithio wa kimbeca wa thirikari githomo-ini kia university ni kiundu kirete ciagago na ni kiundu kiratario ni gatheti ino ya Daily Nation gerekia na gatheti ino leo murutwo wa university uria uronekanite akihura movorithi aramuhura ata kindu gigikua kuratwika riu ni athitangitwo na uici wa uhuthiri wa matharaita ritwa riake etagwo Ian Ngige Njoroge ni arakinyitwo igoti-ini kuri mwena wa Milimani na aracoka gukanania ati ni ire thimu ya Corporal Jacob Ogendo ni kuratwika ni ayite thimu ya ciringi kana muigana wa ciringi 50 na no acokire kuiya ihiga ria two-way radio karia getagwo kawokitoki kauva kau kogetagwo two-way ati ni acokire kuiya ihiga ria kanyamu kau Ian ni murutwo wa Technical University no ni akararitie ona koiga ndahurire muborithi uyu na koiga gigiothe ni kiundu gitari kiama Ian mahitia maya ni kuratwika ekire barabara-ini ya kamiti ni kuratwika Ian ari na ngari na hindi ni gwarugamitio ni undu wa kuhura U-turn barabara gatagati agicoka kurugamio arugamio ni acokire kuonekana ngari yake ni akuite andu makiria na niguo erirwo atware ngari yake nginya kuria Kasarani police station na hau niho acokire kwaruka muborithi akimuhura bara ndito riu Ian
president uyu ni aguthie na mbere na guikara thero ni aroigaga ati ni ahahamitwo kana ni ahuritwo ni borithi ona kahindi no akoretwo ethero maundu maya mothe magataririo ni ngathĩti ya Daily Nation ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard. Rĩu thirikari nĩ ĩrehete mwerekera mwerũ ũrĩa ũrahe president hinya mũnene wĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa parastatal kana tuge honge cia gĩthirikari. Mwerekera ũyũ nĩ ũranĩrĩirwo na nĩ ũratarĩirio wega nĩ mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Felix Kosgei. Na nĩ kũrerwo atĩ abithaa a gĩthirikari arĩa mena rekondi ya kahinda ka mĩaka ĩtatũ ya kwaga kũruta wĩra wĩkĩene aya mahota gũkorwo ũgwati-inĩ wa kũhamũrithio mahota gũkorwo makĩbutwo mawĩra. No nao arĩa marĩgĩkoragwo makĩrũkĩtie ikĩro aya nĩ marĩcoka gũtũgĩrio na makaheo ngoga. Ndeto ĩno ya maũndũ maya ma parastatal nĩ ndeto ĩratarĩirio nĩ ngathĩti ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti-inĩ ĩno ngucanio ciĩgiĩ mũgũka. Rĩu ici nĩ ngucanio ironania wega ngucanio na ndũgamano hihi ona ngarari iria ikoretwo thĩinĩ wa ndundu ya mamĩnĩsta ma gĩthirikari. Abithaa anene a gĩthirikari nĩ maroneka matekwaria rwario rũmwe rwĩgiĩ marufuku kana mũkana ũyũ wa wendia wa mũgũka. Nĩrĩkana kaunti cia gĩcũa-inĩ nĩ cianĩrĩire marufuku ma wendia wa mũgũka. No nake president Ruto nĩ acokire gũcemania na atongoria a kaunti ya kũrĩa mwena wa Embu. Mũgũka ũyũ maita maingĩ uma kũrĩa mwena wa Embu na akiuga mũkana ũcio wa wendia wa mũgũka nĩ weherio. No na president atarĩkĩtie kwaria ũguo Adan Duale mũthenya wa Sunday kũrĩa mwena wa Isiri nĩ aroigire mũgũka nĩ ũkũhũranwo naguo o ta ũrĩa ndawa iria ingĩ cia kũrebia ikoretwo ikĩhũranwo naguo. Nĩ araheanaga mũhiano wa njohi. Duale nĩ oigĩte mũgũka no ta ndawa iria ingĩ cia gũthũkia mumo na angĩkorwo nĩ tũrathiĩ na mbere na kũhũrana na njohi cia ibango na njohi iria ikoretwo igĩthũkia mumo oho no nginyagia tũkorwo tũkĩhũrana na mũgũka. Ona nĩ aroiga atĩ Deputy President Rigathĩ wa Gachagua nĩ abatiĩ gũkorwo agĩtongoria mbara ya kũhũrana na kũhukia mũgũka kaimana. Aisha Juma nake nĩ aroiga atĩ mũgũka ndũkwendio kũrĩa gĩcũa-inĩ na akoiga atongoria gĩcũa-inĩ matigwĩtigĩra mĩkana ya igoti. Igoti nĩ rĩoigĩte maũndũ maya mambe maigwo mũhohio nginyagia cira ũkorwo ũgĩtuithanio. No Juma aroiga atongoria kũrĩa gĩcũa-inĩ matigwĩtigĩra mĩkana ya igoti na matigwĩtĩkĩra mũgũka ũthiĩ na mbere na kwendio. Nĩ kwĩrĩtwo nĩ gũgũthondekwo kamĩtĩ ya kũrora ũhoro ũyũ wĩgiĩ mũgũka. No atongoria a kaunti cia kũrĩa gĩcũa-inĩ rĩu nĩ maroiga ona kamĩtĩ ĩyo matigũthiĩ. Ririkana ĩno nĩ kamĩtĩ yerĩtwo nĩ ĩgũthondekwo. President nĩ oigĩte kamĩtĩ ĩno ĩthondekwo nĩ minister ya Girigasha. No governors othe a kũrĩa gĩcũa-inĩ nĩ marekĩrĩte kĩara ndũmĩrĩri ya kuga ona kamĩtĩ ĩyo ya kũrora kana mũgũka nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩendio na angĩkorwo nĩ ũkwendio te maroige matigũthiĩ kamĩtĩ ĩyo. Rĩu maũndũ maya makonania ndũgamano. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rwa mothe. Rĩu wabici ya Attorney General ndĩrahota gũtarĩria ũrĩa yendirie ngari 59 ciringi mirioni 7. Shadrack Mose ũyũ nĩ Solicitor General nĩ aroragio ngari 59 ciendirio atĩ ciringi mirioni 7. Kaũndũ gaka ndarahota gũtarĩria no nĩ aregaga ngari ici cirakoretwo cigĩtwo handũ kũndũ gũtiganĩte cikaigwo ciĩgwo atĩ angĩ nĩ ngari tararutaga wĩra no tanyita wega ngari 59 cikanyitwo kĩohe wega ta kĩohe kĩa nyeni ikendio ciringi mirioni 7. Macio me ngathĩti-inĩ.